kemithi chua nigatero kire chua na uthi mwero chua kemanogo gwase dugu mai maveru maina mainore kurigithia dore ya mutu soso itu ni mwega na ni moru soso itu ni mwega na ni moru ekiraga thurware cia maraka athuragia giti gikainaira goko nigwa Gikuyu podcast nani wanyu Kimzi goko tuikaraga turi andu akenu matha mothe. Now kwina uthuthuria wikitwo na uthuthuria uyu urauga atiriri hena nguo atumia maregire kuhurira athuri ao piu maugire sa matigocihura namba imwe na ni nguo mithemba iri na nguo namba imwe ni gatambaya atumia ni maregire piu kuhurira athuri ao gacibu ona ndungikona na mahoma maku na ko uhuthe gacibu avu ndehere nguhurire nie nguhurire ati ukatumira ngacibu wina homa avu ogauga ina njuguna tahure no ngacibu ani ndikumihura gacibu riu atumia maregire pio kuhurira athuri gacibu neo ni 100% gutie mutumia uhuragira muthuri wake gacibu ucio gutire hakuna. Number 2 atumia ni maregire kuhurira athuri ao tunyitiriri kana tunyitiriri ni tuo twetagwo twae na lugha ya Kimonomoni ni tuo twetagwo boxer na githungu na Gikuyu kiega twetagwo handawea kana handawea cietagwo uguo. Atumia ni maregire kuhurira athuri ao wandawea na uthuthuria urauga atiriri kana atumia aria maritie marauga atiriri gitumi gia kwaga kuhurira athuri ao tunyitiriri kana wandawea ni riri aya andu ona wona magitinia ticio magithie kioro matirahuthira ticio wega uguo niguo kuratuika kana mundu athie fata munene gwatuika ni gutumira ticio matie kumitumira wega riu ukoraga ni athie fata ucio munene ni kore egwekaga na ticio no ugakora ndana hinya riu acokia wandawea ugakora riu wandawea igwena urathie ugakora ni kirio rego gweka ugakora ni arikiririo horo ucio na in the process mundu agithii kumiruta ukamikora ina kamafu fulani especially egekone wandawea ina kiria bright nyoka ina kaundu icorete we na gugatuika atiriri muthuri atwaira mutumia wake wandawea tayo amihura mutumia uraigwa mwira ndingikihura ma mwana na hure ma mundu mugima never ndingikihura ma mwana na hure ma mundu mugima mundu ina kihara mundu ina bui mundu ina magego 36 never need game na ruwa tuika atiriri igwe athuri ingi marathie bafu handu ha matumire kanyama gwithamba magitumaga ici handawea igetha mamithambirie oho no brother cito Muslims gutikagwo na thina ucio kuria gwa Ithiramu tondu undu wa mbere Ithiramu mahuthagira mai matihuthagira ticio mahuthagira mai na mathiaga na gacuba tagaka kaihurete mai na gakoragwo gaturitwa haho koguo hingo Muithiramu athie fata munene athiaga na gacuba tagaka kaihuretio mai arikia uria egwikaga kaihuretio mai akahihinyagira haha ndaini akahihinyira haha ndaini arorereirie na kouwe mai macio maumaga na pressure yani Muithiramu ucio kana mundu ucio ahuanaga teka woshi mai macio maumaga na pressure wakora niarathambio wega agakora niethamba afua agagithamba wega koguo agicokia nguo ciake citigikoragwo na uhoro ucio
wonekanaga kuri andu ari angi aya twa Mjoro o cheese Kamau Mutisia acio the wekesa acio the koguo atumia ona nima atumia ona morio ni marauga atiriri igetha tuhurire athuri itu indo ici na bemwe ni mahote wega gwika atia kuhuthira tissue na baigire kwiko mai mo ni kuhuthira tissue mahuthire mai ta itheramu tondu acio maithe kacuba kau kahihuretio mai ni andu acio kahihinyirwo haha ndaine nona haha ndaine kahinyu wega uguo mai macio mauma na pressure nene muno na rorere yoguo ahuana te chaos gutherio ni atumia marauga uguo maoni manyu ni mariku goko niguo Gikuyu podcast na kuria twaragia maundu mothe tutekumaka kana atia.